when we talk about mental health, gikundi gĩa kanitha gĩa Sistine Mission kĩrĩa wĩra wakĩo mũnene nĩ kũrehe wĩiguano gatagatĩ ka mũingĩ na oho arĩa marekererio kuma njera-inĩ, rĩu gĩtambũrũkĩtie motungata makĩo nginyagia kũrĩ mũingĩ na gĩkoretwo gĩgĩtambia kambĩini ya kũrĩmĩra ũgima wa mwĩrĩ wa meciria gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi. Atwarithia aya nduthi kuma gĩcigo gĩa Kĩnamba na Naivasha makĩreherwo ataaramu a kũmarĩria maũndũ megemaine na motaro ma mũikarĩre, ũndũ ũmwe na ataaramu a maũndũ megiĩ wĩigithia wa mbeca, kuona mathĩna maingĩ ma meciria maumanaga na ũkunderu wa mbeca. Ngana na ũrĩa twabundithio na ũrĩa twaheo na ũrĩa twarĩrio nĩ kansũra aitũ, nĩ tũrona atĩ maũndũ marĩa andũ maragerera na ũhoro ũrĩa matũhe, maũndũ marĩa andũ maragerera na mental kĩrĩa nyamũ ĩyo mental ĩyo nĩ megũkorwo marĩ andũ wega. Mũndũ nĩ ekũgeria gũ-control meciria mũno, tondũ meciria nĩmo mararehe maũndũ ma mũthemba ũcio. Wagi, ũgakora kwĩna wagi wa wĩra, nĩ kwagire ũũ, ongorwo nĩ ta ũhoro wa uchumi ũyũ wa Kenya, maguta nĩ mahaimbire mũno, na mahaimba gũgakorwo na gũtirĩ wĩra, tondũ rĩrĩa we ũkwenda kũhaicĩria customer bei-rĩ, nake customer ũcio ndarĩ na kĩndũ. Tondũ mũthĩ tũreheire andũ a insurance, yatũrehera andũ a SACCO na yatũrehera counselors. Tugo ũhoro mwena wa SACCO yatũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ savings. Nĩ yatuonia kila kĩnini mũndũ onaga no gĩtuĩke kĩa muhimu mũno ũkũrũ-inĩ wake, tondũ ujana ni moshi na uzee kutegemea ujana. Ũndũ ũcio ũngĩnjugia atĩrĩrĩ, ũhoro wa counseling nĩ yatwarĩrio ũhoro wa mental health. Mental health nĩ twahota gũkũmũthĩ kũmenya atĩrĩrĩ ni how you think, how you feel and how you act. Tuge maũndũ marĩa macũngagĩrĩra mũndũ gwĩkorera na mental health nĩ ũrĩa we ũngĩciria kana ikinya rĩrĩa ũngĩoya. Twĩ thĩinĩ wa kaunti 15 thĩinĩ wa Kenya, no gũkũ hĩndĩ twarugũririe Gumption 1 thĩinĩ wa mwaka wa 2024, no tuge atĩ mental health nĩ thiĩte ĩkĩ-improve-aga. Although nĩ mũrakĩmenya atĩ ũhoro wa njohi cia ibango, njohi iria itarĩ njĩtĩkĩrie, ona ũhoro wa kũnyua bangi na ndawa cia kũrĩbia nĩ ũkoretwo wĩ mũingĩ mũno, na mũno matũũra maitũ ta Naivasha. No nĩ tũgũkena nĩ tondũ kuma kũrĩ andũ a boda boda arĩa makoretwo magĩthomithio na mathomithĩtio, rĩu no tuge atĩ kwĩna improvement njega. Ataaramu na atabania makiuga mararongoreria kuona ũrĩa atwarithia aya a nduthi mangĩgĩa na ũgima wa mwĩrĩ wa meciria wa kũhota kũng'ethanĩra na mwĩgariũrĩre wa mũikarĩre. Rĩu nĩ andũ marũgamĩtie mĩciĩ yao mĩega, na rĩu wa kerĩ mbia nĩ marahota kuona kĩrĩa marona makaigithia, na tukona atĩ ciana ciao nĩ irathoma. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega tũrakena, tondũ nĩ ũhoro tũraheo ũrekeka. Nĩ ikinya rĩa mũkĩrĩtwo nĩ atwarithia aya a nduthi arĩa oho matugĩtwo na jaketi cia reflector. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.